To avoid frustration in life, live within your means. Yes. You see, gũtirĩ mũndũ ũthũire kũrũria. No no kĩrũragia rĩ, wĩthimage. Ũritũ na ũhoti. Yes. Tondũ wahota kũrũria, wahota gũteng'erania na andũ mararĩa magetha, we ũrĩe mbegũ. Na what are seeds called? Mbeũ. Mbeũ. Ĩĩ. Ĩĩ, mbeũ. Oh. Ĩĩ. Noyo. Noyo. Ĩĩ. Andũ amwe mararĩa magetha, Ĩĩ, na ũrarĩa mbeũ. Ũteng'eranagia nao we nĩ mbeũ. Ũreka atĩa? Ũrarĩa. Yes. Ĩĩ. You have to actually gauge yourself. Ĩĩ. Na ũkamenya you don't bite more than you can. You can chew. Oh, yes, or swallow for that matter. Noguo nĩguo maica makoragwo mahana. Okorwo nĩ ũraigua hihi nĩ ũkinyĩte gĩkĩro kĩho rĩ, okorwo ũraikara one bedroom rĩ, mbia itiongererekete, no wendi waku wa gũthiĩ two bedroom nĩ wongererekete rĩ, angalia hesabu zako. Yes. Wambe wĩthukie kĩmondo. Yes. Ndũngĩthiĩ rĩngĩ gũikara Kilimani tondũ nĩ ũrarĩhwo mũcara wa 100,000 ũthiĩ nyũmba ya 80. Yes. Nĩ ũgũtũra na ngombo na mathirĩ. Na hiyo ndio inaitagwo upuzi. Because everyone has their capability. Kwĩ mũndũ ũikaraga nyũmba ya 400,000 mweri haha ũguo Gigiri, Nep Drive na Runda na Muthaiga. But there is also what they earn. Na kũrĩ andũ amwe nao mbeca ciao nĩ nyingĩ ũũ atĩ ona matinũticaga renti ta ĩyo, matihũragĩrwo thimũ. They pay by annually or quarterly. Merĩ mwaka. Yes. Na rĩmwe rĩ, mũtũrĩre wa mũndũ ũkiuga ũkinye mĩaka 40 45 rĩ, nĩ ũkoragwo mĩkĩte ka goof ga kwambatia ndambĩ ũkona ai. Nĩ ndambatire mũno. Na mũno mũndũ ambataga haha ha mũtokaya. You see, there is a car and a class for every motor vehicle. Yes. Na tũkĩaria ũhoro wa ngari maita maingĩ mũno. Kwĩ ngari iria ciĩtagwo rĩrĩ, cia itang'a. Na ngari icio for some reason especially kwĩrehera rĩ, itirĩ goro. Ĩ ngari hũthĩku mũrĩmo. Itirĩ goro ũcio mũingĩ kũrehe. Yes. To ta rĩu rĩ, ngĩheana example rĩ, ngari ta Discovery 4 rĩ, na Prado TX rĩ, TX ĩ igũrũ ĩ kĩmondo gũkĩra Discovery 4 ĩkwĩrehera. No no kĩrĩa ũtanarĩha harĩa ha 4 rĩ, nĩ gĩgũkinyĩra kidogo gĩgathianga. Yes. Na hihi kĩhĩtũke. You see, ngari iria nacio cikoragwo functional gũkũ rĩ, mostly nĩ Toyota. They even had a slogan, you yaugaga the car in front of you is always Is a Toyota. And most of the time it is true. Yes. You see, rĩu ngari ta ĩno ya gĩtoero rĩ, it's easy to maintain that car. Yes. Nĩ manageable. Ĩ premium, Axio, Fielder. Fielder. Ya fence icio ĩ igũrũ hanini. Nini. Yes. Rĩu nĩ ũkoraga mũndũ nĩ eihũria ĩ. Tondũ wĩra-inĩ kwao nĩ kũragũrwo tũbenji na tũ Audi rĩ. Na tũbacati rĩ. Ũkamenya onawe ndũgũtigwo na thutha. Ũkauga nawe nĩ ũkũigĩrĩra Mũnjeremani. Yes. No kamahĩtũka mũno mĩeri-inĩ mweri wa mbere. Mũgĩthiĩ kũndũ kamagambia zia. Ũthiage kũmeterera ũmoragie kamũrũgamire. Kagũthire atĩa? Kana mũrũgamĩte handũ moko kamera thiĩi gũthiĩ. Ĩgũkethecete. Nĩgetha mahĩtũke rĩngĩ. Na kaũndũ kau nĩ gatũmaga especially mũndũrũme ũigue wega mũno. Mũno. Yes. Na especially ũkĩambata handũ ta kĩnũngi rĩ, ndũkenaga ũhĩtũkĩtwo nĩ tũkari tũu zwa. Hĩndĩ yaku ĩnyitĩte kĩ? Mahĩndĩ. Ũrangĩrĩirie nginya ũrona revu ĩ kũrĩa ng'ori-inĩ. Na ũkaigua na ĩgathiĩ na ĩgathiĩ. Ĩgathiĩ ĩkairĩria. Yes. Wakiuga atĩrĩrĩ, na mũtoka ũcio rĩ, I think that's my, it's my class. Ũkĩigĩrĩra mũtoka ũcio wa Jeremani. Hey, ũgĩkĩigua ũthire wega ĩ. Road trip wĩ Mombasa nĩ ũragũtha maya Merĩ. Merĩ. Ũkaririkana nĩ ũrabatara muoyo ũgacoka one that haha service rĩ, nĩho wambaga kũmakĩra tondũ wambaga gũthiĩ kwĩ makanika waku ũrĩa ũmenyerete akwĩra atĩrĩrĩ, reke hanini, ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe. Oh, this. Bado natengenezanga Volkswagen. Akanjia consultation. We, natengenezanga. Uko bado bado la dimawe? Niko na client customer wangu anataka service. Mwambie akuje. Uko nani wahoranio? Nĩ ta kũheo ribaa kuma dispensary. Yes. Ũkerwo rĩu nĩ ũgũthiĩ county referral. Ũkerwo ũthiĩ thibitarĩ ĩna facility ya ĩtagwo ndũ? Ĩno ya CT scan. CT scan. Wakĩrigwo ĩtatiga. No ma rĩu rigi ya ward level. Yes. Ũgathiĩ county level. Ũkerwo gũkũ rĩ, capability ya thibitarĩ ĩno rĩ, no gũthima kĩndũ gĩtagwo salmonella typhi ya typhoid na the malaria plasmodium tondũ ĩyo ĩthimagwo na microscope. Ũkerwo nĩ ũgũbatara gũthiĩ kũndũ ũngĩkwo full HB. Na CT scan na MK MRI. MRI. Icio cionekagĩra county referral hospital. Aitwara ngari yaku Radima. Pero karibu ni wewe umetumwa na Mungai. Ni wewe umetumwa na Kinogu. Kinogu ni rafiki yangu. Yes, wacha tuone gari yako. Hey, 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 kwani uko na model gani bwana? Hey. Hata wewe ni mtu uko na pesa. Ukamba kumakira. Ĩyo nĩyo reception ĩrĩa waheo. Hii engine bwana sio ya maskini. Ũkarigwo hĩ. Hii. Unajua wacha kwanza niulize kama plug zake zilikuja. Sababu naangalia hizi plug zako zimekwisha. Jaturwa, oma. Ani husband, I don't need plug ni yes. Volkswagen. Eh. Osibiro eh? Kel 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 wana pesa bi? 26,000. Okay, kel ni kel ni bwana kel. Sasa tutabadilisha plug. Na ninaona hata hii gari ni kama vile kuja ATF yake ilikuwa na kuisa. Unajua yake ni special, hiyo tunaendea kwa kampuni. Sasa hiyo yote tukiweka, hebu nione, hey, brake pads ya wasimeiz. Wa hii gari unakimbiza sana. Pads umemaliza na mwezi mmoja, umesema ni upya. Upya haijakaa sana. Unakimbiza sana bwana. Hii hata itabidi tufanye skimming. Akiulia itakuja gapi? Wake anaingia kwa calculator. Kĩnogua kwĩraga na mũtwe na mũngai. Ĩno ĩramba gũtarĩrwo. Hiyo sasa hiyo itakuja 26 plus tukifanya basic service na hiyo breakfast lazima tubadilishe. Hiyo nayo huwezi kwenda naye hivyo. Yote inakuja 47,000. Na mbere aina wici. Ng'ori ũrakoragwo wĩkĩirwo maũndũ mothe nginya oil filter. Service ng'ima. Yes. Wakĩhinyĩrĩria ndũgagĩconoke andũ-inĩ arĩa makũire ngari ĩyo nĩ gũkũgia. Na ũkĩrwo nĩ andũ arĩa matenda gũ progress. Yes. Ũgakohoka icio igathondekwo. Na wathiĩ kwĩ arata aku arĩa mũnyuanagĩria makũria ngari ĩno kata andũ macambagia. Hĩndĩ ĩyo we nĩ ũige We nginya ihoro rĩrĩa yatiga rĩ, Yes. nĩ ũrarĩ feel. Yes. Ũkeigĩrĩra X5 tondũ mũratague nayo tondũ nĩ ũmĩonaga na moce. Ũgathiĩ harĩa ithondekeirwo. Rĩu ngari ici ciũkaga ngirogoni ti mũno. Aca. Ĩ ndũkona Porsche Cayenne ĩtirĩ ĩkinyithĩtio kĩnyamũ kĩu gĩkinyithagio mwena ĩyo ĩyo kaburi harĩa Gĩkomba waitwara kũrĩa itwaragwo. Okay. Na mũno ũkoraga andũ aya na gũkũ. Yes, arata aitũ kũrĩa Nyanza. Yes, this is X5 eh? Na ni new model bwana. Hii unajua si ile ya kitambo. Kaigua. Na Ukuyu siku hizi mumeamua kununua magari kubwa. Ukuyu bwana ni kama kamukunji, pesa imekuwa mingi. Hey, Gurongo ni unapata pesa bwana. Siku waje Ukuyu wakinunua gari kama hizi. Sasa shida iko wapi? Okay, kuna vile nasikia kwa mlima kanajifuta. Nikanyaga nasikia ni kama inajinyoga. Sijui ni nini baya nayo. Wacha tutaweka kwa machine. Na unajua kuweka kwa machine ni 6000. Wici yaku ndĩrarinda 6,000. Ona ndĩrĩ yaingĩrio kompyuta. Ndũrĩ wetio mbia ta icio rĩtia rĩmwe. Na ndĩrĩ ũndũ ĩkĩtwo. Diagonal. Hĩndĩ ĩyo thire ngara ciria icuragio work ticket side mirror-inĩ. Na nĩ ngari icio iprogramagwo o hau display-inĩ next service. Nĩ ĩgakwĩra. Nditicuragio karatathi haha nyamũ-inĩ ya indicator. Nĩngerwo karatathi waiba-inĩ. Ĩkĩra o hau display-inĩ. Ĩga programwo next service. Rĩu ĩtigĩtie kilomita 1000 ĩgũtwĩra ĩkũgambagira ta tũkĩ. Ing, ing. Wakiulia sasa hiyo shida unaona ni kama ni gani? Inatoa wacha itoe receipt. Rĩu ĩkaruta rĩthiti kamacini kau ka diagnosis. Ni kama utanunua oxygen sensor mpya, ni oxygen flow ndio inaleta shida kwa turbo yake. Na usiponunua unajua inaendaga hivyo inachoma turbo. Na turbo ya hii gari ni 370,000. Orio. Hiyo oxygen sensor yake ni ngapi? Oh, well, unajua hizi gari hazitakangi kununulia ati X Japan X Y X Y. Hii unatakanga unanunua mpya. Wacha niulize tu kidogo tu saa hii. We, Muhindi. Oxygen sensor ya EX5 mpya. 70,000. Letea sisi. Ndwĩragwo nĩ mũndũ ũgũre ndemio ĩyo thiaga nayo magongona. Nĩ thaa 7:46.